underweight. Kuri adu matenda kuongerera tukiruta tutu twafui haha. Kuri menda kunyihia. Na rimwe makaga makanjira atiriri Wambu ni ndrenda kuongerera njigane tawe ngakimera sawa. Twatariki ciakwa ni ngeretie gym ngageria utiga ngageria ati ari ugagikinya handu gwa sawa. Kama hiyo ndio ni mwili yangu twende kazi. No riu ni kuri angi underweight ni ma-affectaga na maita maigire Kenya benjeria kaundu kanini tana introduce the ni sora twina clinical officer ni gwajerire na akoragwo kuri gumena wa Kiambu na to kwenda hitare nginya Dennis turore uhoro wa self esteem. I have noticed weight either inene kana inini kana igatagateine mundu atari na self esteem ya mind ono getido kimarugira maguta manywe mongerere kilo ono getido kimahe kinakyo gikuma like marute kilo. It is not about the gym. Kauneka don't notice it. It is not about utigairio, intermittent fasting. It is not about surgery balloon. Adugeo kamwari kana moka inbox todo ni magoraga messenger especially mwari yale ni akoraga tiriri but kuna chale nikataa and since then mind tule because I'm too slender, you know. So it's all about my conclusion tawaboy dirauga ni conclusion ya mundu wothe. But the first thing before you get pressure from outside tabomenye kwanyu kuhana atia jinsi yaku we ogeragia atia we ukoragwa atia because fine no corona kilo nini but you're not fit na corona kilo nyingi bario tagwa atia flexible. Yes, then is not eko dora karibu. Thank you. Tugeithie. Thank you. Na joe kanyaga ka ngeithie mwiroreri witu kana muthikiririe witu hari wothe angikorwo ari ndimere karibu tuthome hamwe na tuhiganie hamwe niguo. Good. Tukiari horo wa underweight. Mundu ni hinya gwitikia ati mahindini maya andu maracaria guti kilo ni kuri angi maratuika affected makienda kuongerera. Good. Iyo ni topic njega muno. Hare ha kilo kena kilo maita meri ura wena kilo nyingi iyo ni overweight na eno egi mundu ena kilo nini ucio ni underweight na ocieri kuri mogwati kana ore ingioka ciuke i affect muturire witu tukwajina either twaje na mwanore wa underweight. Underweight ni mundu uri otari na kilo jiganu na kiria mutu twikaga ni kwira andu matikegerekani na mundu uri ungi. Kilo ikoragwo ire individualized o mundu ari na kilo ciake mwanya na kire ke determinaga kilo ni uraihu waku kana unene waku kindu twitaga BMI. Yes. Ugakora mundu muraihu ni etikiriti gukorwo na kilo nyingaingi kuri ukiringithania na mundu mukuhi hanini. Yes. Na kire twikaga na BMI yo tukaga tugithima BMI twabaga tugathima uraihu waku. BMI uraihu height. Ni BMI yo itagwo body mass index. Body mass index. Na andu aitu matika confuse kana matika higicania BMI yo na cholesterol. Nguthi kuga ati werwo BMI yaku iri iguru ti kwirwo cholesterol yaku iri iguru. Na cholesterol ndungithima na maitho. Iyo rore mundu uge ucio ni munene uge na cholesterol. Cholesterol igikaga ni guthimwo rabu ukarutwo thakame. Yes. Na maita maingi tu prefer mundu agithimirwo cholesterol akorwo ata rate agoka tugekere twitaga fasting tugeka kindu twitaga lipid profile tukarora cholesterol yake na ithimi ingi ciho icigi maine na cholesterol na fasting iyo ri ni time sensitive tukauga agikorwo ni woka ruci guthimwo cholesterol iyo ri by the inya cio tuku ukorwo rikitie kuria ndugutie kindu kingi ukuria kage kuingira kanua ginya rucio by rucio tha inya cia rucini ukorwo rutitwo sample thakamere ukorwo rutitwo itwaro labu ni amu wakiria mathaa macio ningi 12 igatiga ukorwo ri fasting ikaingira category ya kiria starving nayo ago starve na gutu parameter ingi itagukorwo iri accurate na ungikorwo ringi umite kuria kindu tha ici taringi kindu kina maguta maingi tatu chipo bado yo no yuke yolte cholesterol yaku. Nego. Na BMI ni body mass index. Na yo tikuga wina cholesterol. Iyo mundu athimagwo uraihu. Na determine uraihu kilo iria wina cio na sex ya mundu either ni male kana female na bado miaka. Icio ni indo iria turoraga. Mundu ungikorwo wina BMI above 30 wathimirwo kiria wathimirwo kiro yaku above 30 ucio ni mundu twitaga obese na no more ndirakire 25
na ndigakorwo ningĩ rĩ thĩ wa 18 yakorwo ningĩ rĩ thĩ wa 18 ucio nĩ mũndũ BMI yake ĩ thĩ ucio nĩ mũndũ wĩ underweight twoka maheo ciana he gĩthimi tũhũthagĩra twĩtaga MUAC MUAC nĩ kuga mid upper arm circumference he gatip kahũthagĩrwo goko gathimĩra haha ũguo ũkarora kangĩingĩra mwena ũrĩa mũtune ucio nĩ mwana underweight na oho ciana nĩ iroka igatuĩka overweight na igoka nginya igatuĩka obese nĩ ũndũ wa mĩikarĩre ĩrĩa tũraikara especially gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ mĩrimũ ĩrĩa tũragĩa mũno mũno nĩ lifestyle na lifestyle tũroka rĩu harĩa mĩrĩre mũno mũno mĩrĩre ũgakora nĩ tũrarĩa kĩndũ kĩmwe mũno na kĩngĩ tũtirarĩa ũgacoka ũgakora rĩu twĩna kamũtugo kau ga gũ specialize na irio ũkauga irio ciakwa niĩ nĩ gatheri kana nĩ kamũkimo kana niĩ ndĩaga kamũcere kana niĩ ndĩaga gakima na tũboga ga cabbage nĩ ũguo ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩaga ũgakora ta rĩu ona gwitũ Gĩkũyũ-inĩ ũngĩoya andũ ta 10 weke survey ũrie rĩngĩ mũndũ ũrĩa mũico arĩte kĩndũ ta gathamaki kana omena ũgakora andũ aitũ mũno mũno Gĩkũyũ-inĩ tũtirenda indo ta icio ona ngĩruga nacio irio nĩ gũteo thaburia ĩteagwo you know ona nĩ kũrĩ mũkana gũkũ kĩndũ gĩothe mũkũruga nakĩo thamaki nja ti gwakwa you know na ũgathiĩ ũgakora kĩndũ ta kĩu kana ta thamaki ĩyo kana omena kũrĩ kĩrĩa gĩtũheaga gĩgoka mwĩrĩ-inĩ but nĩ ũraririkana tũtiĩtĩkĩragio nginya kũruga thamaki na indo cia ciari itũ yeni bethe andũ a comedy mabatie matuone tũmahe that idea ya kũact tondũ tũtiĩtĩkĩrĩtio wakorwo nĩ kũranunga thamaki nĩ ta hatia rĩu nĩ hĩndĩ aciari aitũ maramenya nĩ nutrients twateaga ĩni no andũ aitũ mangĩkorwo me careful marore wega ata arĩa marĩithagia mahiũ arĩa marĩithagia indo ta ng'ombe kana arĩa marĩithagia ngui nĩ gũkora harĩ irio icio ciao cia ngui kana irio cia ng'ombe kũrĩ rĩmwe moka magekĩra omena mahiũ mararĩa omena nĩkĩ na ithuĩ tũtikũrĩa no ngĩũria mũrĩmi ta ũcio nĩ agũkwĩra kai by the way ona ndĩrenda gũ support tiguo kũrenga heka trend noticete ka Gĩkũyũ and by the way ũguo mũkũnjũragia na maina there is another thing aya tũteithĩtie gũthondeka andũ haha nĩ mindset rĩu manyona ta calling yakwa ĩrĩ gũthondeka mũndũ mindset yani ũgakora ta rĩu Mũgĩkũyũ rĩ ng'ombe no ona ĩngĩbatara ndawa ekũgũra faster irenda cindano kugura faster veterinary agitwo ng'ombe igabatarania irio ngũkũ nĩ irabatarania ngakĩko nja he ingĩ ndĩronire arafu metĩkĩtie inoro nĩ ndĩronire ingĩ kĩgathĩrĩrio inoro mekũgũra papo hapo no dentist akwĩra nginya mũndũ ũcio SHA 6 ndũcokie magana maigana ndũtige gũkira magana matandatũ matikũrĩha is it true nĩkĩo nĩ magũkora thibitarĩ just why nĩ kwaga kwĩyenda ni ta thaa ici haroreho mũndũ wa masaji haha wandĩkĩte ũtarararia mbeca cigana because I don't know ndiyo nĩ atĩ tũgwĩka andũ aitũ twambaga gũ prioritize mahiũ then igacoka ta rĩngĩ yes na mĩgũnda ta itwĩrendwo mbeca ici ta itwĩrendwo kĩ nĩ mũgũrire bareke ngwĩre nginyagia magana matandatũ ma kũrĩha SHA is a problem macokaga Dennis magatũhũrĩra ũtukũ tabarĩra itũ ĩkĩripitwo thaa thita cia ũtukũ wambo nĩ ũkandetera kũrenda thaa mũgwanja kamũrĩa woine thaa mũgwanja na twendie twarie rũciũ ambo thikĩrĩrie you know rĩu karigũ tũgũteithania ke kĩrĩa tũgwĩka nĩ andũ aitũ meyende na tũikare na njĩra njega na andũ magerie kũrĩa na tuga kũrĩa nĩ marĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire ũtakorwo wĩna thĩna itha wa allergy kana warĩa kĩndũ kĩu nĩ gĩgũthũkagĩra werĩa tacokera point yo kuga tondũ he ũndũ kuga mwega mũno atĩ nĩ ũkoraga andũ aitũ nĩ maragũrĩra ng'ombe na mahiũ metia kĩndũ makagũrĩrwo sunflower makagũrĩrwo maize jam makagũrĩrwo nĩ kĩĩ kĩngĩ nyona ikĩgũrũ nĩ wakora nĩ rekĩrwo nginya fish meal thank you omena nĩ rekĩrwo tu omena tu na yarwara igetirwo veterinary on time na rĩrĩ veterinary ona oka ũgakora kĩrĩa veterinary oiga marauga no sawa veterinary ndarakarario no monka thibitarĩ mwena ũyũ ũngĩ wakora niĩ kĩu ndikwenda aca ningĩ no andũ marambu nyingĩ no ndandĩkĩrwo ndawa cia goro ndikwamba kũgũra ngũra nuthu ũguo nĩ tũkaga kwĩyenda githĩ ti wega twĩyende nĩ wega good thank you for that point nĩ point njega ũkũ gũtirĩ gĩthomo kĩũragĩra so tũthi na mbere tũkugaga andũ aitũ angĩkorwo ti kĩndũ wĩna allergy kagĩtigũthũkagĩra tũka encourage mũndũ arĩe nĩ amu argument ĩrĩa twĩnayo nĩ rĩ
ona ngirora arimi riria marahanda irio ni twikaga kindu gitagwo crop rotation wakora haria wahanda mbembe ri tiho wacokia mbembe kimera giki kingi ni ukahanda kindu kingi niki to tuga tiri ni wahinja mbembe kurekeria rutaga tiri-ini akoo ni mboco gwikiria rutaga tiri-ini akoo ni irigu riu rikuruta nutrient icio tiri-ini ucoke riu uri irigu nutrient iria irarutirwo tiri-ini ucire irigu-ini wakora irigu rina irakuhe nutrient ino mbembe irakuhe no akoo bado ni matunda wakora matunda marakuhe nutrients tofauti ugathi wakora akoo ni kindu ta melon ina zinc nyingi iyo ni njega wakora akoo ni marigo mena kindu ta potassium wathi wakora akoo ni indo ta macungwa mena vitamin C nikio twa encourage andu marie kiria giothe kironeka agiko ndu ina allergy na mundu ageria akat across niguo riria ukuria kindu kiu kagia nutrient icio ni amu oirio gwikire gikuheaga na to irio cia gukurio mugunda nginya ko ni indo ta nyama ako ni iria matunda mundu akaria agakata cross niguo kahota ku balance ndwakorwo ni uragia too much ya kindu giki na kingi nduri na tariu he profile mwikaga ya ndiye mwitaga what profile ya kurora nutrients for example mundu ena zinc igana atia mwiri-ini mundu ena magnesium igana atia mwiri-ini itagwo atio ndungiuka wikirwo profile yothe ri ngima thibitari na kiria ndagitari areyonera kiu nikio kigaidaga kiria kingiru gutumwo rabu tondu tingihota gwika ciothe hamwe ni undu wa the cost implication icio cia guthimira nutrient icio ri maita maingi ni uka wakora thogora wacio ti mwega ugure tungienda na u handu wa guka thibitari ukiohuthire ringi ciringi 10,000 guthondekwo woka werwo ringi nduri na thakame ya kuigana na ringi kwerwo nduri thakame ya kuigana tondu ringi we nduriaga nyeni ndo ici cia green wakora wahuthira 10,000 thibitari no ni ungireire nyeni cia magana meri kana ona cia ciringi 50 ona kana cia kuhanda mugunda then gushire hena mentality ino ya andu itu ya gukorwo na nitukumirora wona toka thiini wa gicunji gia kiri tugwiciria indo cia kundu irio cia kundu ni cia andu fulani ani thamaki digration cia na twaragia uru muno bethe utira ndwari ata ithui ici dingiria ni cia but wacoka harora andu acio aria tugaga tutingiri irio ciao ri ta marore Kikuyus yes thini agiciara njira no matha maraciara o tukiuga tutikuri irio cia which is very true tondu Dennis ni njoi we mbere na profile tondu cimukoragwo muthenya ni uronire ni amatongoretie na lifestyle diseases nia tuge ni andu agwitu ti tuge neguo it's a fact tia kugeria kumathaithirira ni agikuyu so ni turacoka thini wa gicunji gia keri ndugathie haraya ni madirete ke nyumba ici ciothe ni citu na ciaketwo broti-ini itu oriria twacagurire Sayoric International Limited twacagurire Hakirithe rumenya investors makimite guku ya Malaysia, China na UAE na reke gwire wira uyu wothe hatire roni rwa mundu twaneanire title deed na Sayoric marakuwa murigo wothe kuniguo meka magwakagira 100% na makirikio guo-ri omakoya rent ya 70% na ithi 30% Jomo ino tita project maisa kwagira Sayoric International Limited makoragwo kuria Blue Shield Towers 5th floor Upper Hill na bashi yao cia thimu ni 0794005000 na tondu ni twatuire kiugo kia Ngai tawa wa gutumurikagira ni tugakorwo na Pastor Lilian Maina atohe kiugo kia mwihoko na to uguo tu ni tugakorwo na mwini na niwe mwini warebo akiuga atiriri wona wakinya mucatha rurumuka riu ekuo tondu thaithano kiumia giki tukanyitanira na akristo a kanitha uyu wa ACK All Saints mucatha ni nguoya mweke ukumunyita ugeni inyuothe thiini wa igongona riria tugakorwo nario thiini wa kanitha uyu igongona ria gucokeria Ngai ngatho na mwaka uyu turoiga ni mwaka wa uhotani karibuni.
Tata Merigo. Heigua sona. Itarere ndigwetekera urugame na tata wanyu. Ketene ndirarugama nake. No angikorwo tata ndari na mahetia ri, ingiaga kurugama nake niki? Ndugeke uguo Vedika, ndaguthaitha ndinyihitie. Ndugeke uguo ni ti amwe gwita thigari. Ari wimwe kuoho njera miaka miingi, please. Tigatu. Mami we amba urugame. Nye ndauga ndikurugama. Ndirenda guthie kwira ni ti amu thaici. Maundu maria mothe mama wao amwikite. Rugano rugutuma urire no theke Gitu gakwa Mwenge Wende no mene Rugano rwina njatukano Tora haro cia kuona ku Ugumania Wiru Guthianira Ona mwita kunyo Ugodo nunajiteta Oyo No kae gatinyiraga gatari gakunyei Don't dare joke with me Ni kanya kaiyuire mwaki Haya Wa mafefei kana ni wama I cannot return to poverty Ona kayuire mataro tondu kwionera nwanga kiri kwirwo Itanra na idhui theini wa Inoro TV tugicokereria gicunjĩ gĩa kerĩ tũrarĩrĩria maũndũ ma bata mũno marĩa marehe ndereti njega na nyingĩ thĩinĩ wa studio na no mũtũrenda gũkũrehera ũhoro wĩgiĩ underweight andũ arĩa marastruggle na ũritũ na tũraria topic ĩno nĩkĩ tondũ tũcokete gũka kuona andũ maratwĩra tarĩu he mũirĩtu ũranjĩrire Wambũ ndũngĩtĩkia ndĩna kilo 36 na he also mundu ngwiragwo ati ena kilo 45 na ni muthuri aronekana na cancer ya mumero so nginya operation ndagithĩnjwo kuria girigiri ni kuri thibitari anga ya Mission St Joseph is it so ndagithĩnjwo yes tondu ni a missionaries it's a faith based yes and also ni hari gia thirikari just about there hau ni hari thibitari cirumanĩrĩire so ena kilo 45 ndagithĩnjwo so rĩu ri solution rali atiriri ni ukuhe nutritionist wa kunjira kiria nguria nyongerere kilo nigetha hote guthĩnjwo fine eno no to understand murimu but kilo 36 ni muiritu anjirite na twana twiri na kilo 40 atutumire message haha rĩu ri tũradila underweight mwĩroreri nĩ ũrwadil no horo wĩgie ati ũkaigua ata kilo ciaku cienini mũno nĩ cirakũhe thĩna wa self esteem tondu no nyende Dennis no tũkũrora hau tũgĩũka gũtiriha nĩkĩ nĩkũ tũrathiĩ ũru agĩkũyũ itũ nĩkũ tũrathiĩ ũru mahiũ matuĩkire mabatarĩ gũtũkĩra atĩ ng'ombe no ĩrĩe wega gũgũkĩra tũcokererie Dennis na he kaũndũ wanjĩra na no nyende ũtwĩre rĩera-inĩ twanjĩrie na harĩa itũmi cia underweight kana gũtũma kilo inyihe wa mbere ni kuria uria gutagiriire wakora hari andu matararia irio uri na njira ria yagiriire wakora hari andu mararega kuria na oho bado he mirimu teyo ya urauga murimu wa cancer are mena mirimu tere ya cancer are tuga terminally ill mundu remetwo ni kuria fiu ni tukamahe nutrition kuri dawa maheagwo na andu ingi mundu ukoretwo na murwaru terminally he solution iho andu ingi mo wathi thibitari wakora ni nyamu ya hoite hana iria tumitaga nutrition ni na to nutrition tuothe mundu ucio angikorwo agibatara na ikiragwo hau ikaran mathaa 24 no itari dukanie ikoragwo iri clear wona twamitukanie ikoragwo iri part ithatu igoka ikahana kindu ta iria white acio ni ari arwaru na oho kuri mirimu ingi bado ingirehe kilo guthie thi kindu ta bulimia kuri andu mena disorder yo itagwo bulimia wakora mundu ni ari irio no are cia kinya ndakanjia kwirira kanji kuge hihi ndari irio icio ni nguongerera kilo uru agaikia twara kanwa kana we mwene akenda gwitahikia iyo ni condition itagwo bulimia na oho he mirimu ingi ta Crohn's disease na bado hena trend ingi yumirite ya andu kuhuthira dawa cia ku suppress
appetite to kuri ndawa ciho tuheaga ringi mundu ina obesity na nturona ringi kiro yo yake nyingire no yuke murikire risk ni ya kuhe mirimu ingi kuri ndawa tumaheaga cia guteithia guikurukia kiro no raiteithagia guikurukia kiro ni kunyihia appetite iga suppress appetite wakora riu andu ingi ni marathi makagura ndawa icio wakora mundu ni aranyua ndawa ya suppress weight no ndari na thina wa kiro we arenda kuge no thaka ucio na angi magoka makahuthira ndawa ingi twa thaici heka ngikeho andu maraka abuse ndawa yo kire yathondekeirwe kianjiari ya guthondeka murimu wa sukari no andu riu ni marathi makamigura over the counter magetheca niguo ati moke manyihie kiro na iyo no imekire ugwatini tondu kuri uri ifatirwo gukorwo eki huthirwo mundu ano ethece okore sukari wake wathie thi ningi biu kana ona okerengia thuki kindu ta higo kana ona iniri yake na oho bado he murimu tawa guthie fata mutweku mundu raharwo riria urathi uguo fata mundu akaharwo to mai maiki tu maraima ni mai na nutrients irauma mwiri na kuri andu makona thina ucio wakorwo mundu ni araharwo kahinda karaya mundu ringi uturite na fata ucio mutweku ringi wiki cigana ona kana ona thiku cigana ona kiro ciake no ciuke cikuruke tondu mundu ucio ra lose mai na bado indo ta electrolytes ni iroka ikauma kogura mundu aratethera to kindu kimwe to maguta to maguta tuteaga cholesterol kana tuteaga fat cholesterol niguo ikurukere wa mbere ni twambe utumorabu na wirwo iguru niho turi kwanjiria ndawa ndingioka nguo ni uguo no thi ungire we cholesterol yaku ona uthi ukore mundu ti mwari uguo no ngine mwarie uyu mwari athimo kiro athimo cholesterol yake ni njega uyu ungi utari mwari andu makuga niwe we no moka niwe healthy mukore ona niwe cholesterol yake iri iguru na iyo na tukikuheaga ndawa kira gitu informa kana ore tukuheana ndawa ni githimi giki twaheo labu ore kiroka cholesterol yaku improve ite mtuka atunyihitie ndawa na oho ino ya cholesterol kiheo tukera mundu iturane na mirire na tuga mirire tutinera andu ringi makaririo cia gutharukia kire twera andu ni manyire marietu maguta kiasi tutumaguta tunini andu matige kure maguta maya maingi na indo ici cia kurikio maguta-ini uhoro wa sunflower maguta ma sunflower kana ma seed no a difference ya vegetable oils mothe ni mega na gutire moru hari hararehera thina ri ni uingi wamo tondu na sunflower yo ngikioya ningi wa utwike uriria tuchipo kana irio cia kurikio maguta-ini ri no uri ukorie maguta macio me maingi na uingi ucio niguo uri ukorehe thina no ukorwo urorira mari ukuga ukuria mari ma sunflower no uramarie maingi no ngira uga mari ma vegetable oil no araria tunini wo gukorwo uri ugwati-ini ukirori ungi ini haya riu watura below 18 niho tukumenyera mundu ni underweight haya tiga kuria irio tondu twarora horo wa diet ni maundu mariku mangicungiriria twarora horo wa diet na dehydration ira hithitio ni diarrhea kana kuharwo ni maundu mariku mangicungiriria ginya indo ta activity especially hari andu aya athlete kuhanyuka kana guthie gym ungikorwo ni korwo na activity irahuthira calories nyingi urahuthira hinya muingi na nduraria an equivalent kana kuri irio ira match eventually no uri ukothie ukorwo we underweight to urahuthira hinya muingi ukiroria ura consume kana ukiroria uracokia mwiri-ini iyo no iri uke kuhe handu ukikore no ingira category no turuga ya mundu tari na kiro cia kuigana na kiro icio itari cia kuigana wagia underweight kuri o mogwati mariuka kuri maundu maricenjia mwiri-ini na ure bado wa overweight ona ke kuri maundu ariuka acamani namo ini aya basi reke tucokere uhita rigi tukirora andu aya underweight mundu agiuka agikwira the underweight genetics handu ciukagira kuri andu thio wakora genetic predisposition na tugaga nduri hindi ukungania ikondofia the wa mutu wa mucungwa uri ungani icungwa hare murungwa muti wa icungwa genetics ni kindu utangihota kurira no wikore either lineage yanyu andu kiro ciao ikoragwo iri thi kana ikoragwo iri iguru no kuga bado ni genetics ti kuga ati mundu erekererie kana mundu lose hope kuri uria tungiuka tuhurane na undu tocio
ako ni to ucio wa underweight tukarora mirire yake akagĩa na kindu twitaga frequent small feeds ako ni ararĩa irio tunini maita na maingĩ na maingĩ ako ni kilo ire nyingĩ tukageria kurora mirire yake irio ici ingĩtuhe kilo nyingĩ ici cina sukari maguta maingĩ icio tukageria kumunyihĩrĩria na tukaencourage akorwo na activity ya gucera ako ringi ni guthii handu maguru agathii walk ako ni gym kana ako ni mithako aingire ho niguo agerie ku balance kilo ciake aya he kairitu gatwiroragira karorie kana genetics cia kugia ndatu da gitambi gikanene hano kuri uraria gutire handu hage irio cirathi kitambi ni genetics maita maingĩ iyo tumetaga central obesity kana trunk obesity maita maingĩ ukaga na kiria turari ndina made kwendaga njeo but tondu ndagitari no muhaka twarie facts uruo ugima mwega mwiri kana wega waguo nduri hapa kando hapa kule no it is factual central obesity nundu wa kuria irio cina energy nyingi makiria ore mwiri urabatara smocha no smocha ni kare gacaba cinyona gekirwo smoke hau gatagati kana kamkangi gekiragwo wacoka wakora riu ni gekirwo kachumbari dige expect no smocha na tomato sauce kwa wona nyuma ndagitari kabrenagira tugana ithuĩ tũgĩthiĩ break tũrĩaga tũindo ino ũrĩa arĩ mwana ti kwenda nĩ energy ya gwĩcaria wĩrehe so smocha ina weight ũngĩrĩa rita rĩmwe kare ga kunyihia mĩto-rĩ kau tũtingĩrũa thĩna rĩu nĩ mũndũ atue nĩ kamutugo ũgatiga kũrĩa irio ici cia kawaida ũtuĩke rĩu nĩyo rĩrĩaga o mũthenya ĩrĩ supper ĩrĩ ranji kana ĩrĩ breakfast yaku hau nĩ ĩrĩũka tondũ wa mbere akorwo nĩ ta sauce icio irahũthĩrwo hau icio irekĩrwo akorwo rĩngĩ nginya nĩ ta nyanya icio kana itũngũrũ icio irekĩrwo hau kachumbari ndũĩ kaharĩrĩirio na njĩra ĩrĩkũ no uke bado infection ingĩ cia nda indo ta kinamimba H pylori no cirute handu ta hau ini embethe gori hekiria ndeyuragia tomato sauce cihorete thĩinĩ wa supermarket maitũ na matuka but hakiri ciakwa ciuragia tĩrĩ ta mũndũ na ta mũrĩmi ũco bathi andũ ngũcira manyu na hau gima wa mũrĩmi matingĩcira nĩ depression ya ũrĩmi but supply ya guthondeka tomato nigetha demand ino supply ya nyanya is it equivalent really so nĩ nyanya ni tomato sauce hasa ne ongagirirwo indo twitaga enhancers iria cia kuongerera shelf life niguo yathondekwo ikare kahinda karaya na bado ya ikagia kamucamo na muno muno ungikorwo wikiafu wa cama ni ukuigua ina kaoga gatukeho kau kaumaga he kindu ta vinegar ini ndikoragwo iri nyanya yo hasa nyanya yo no ina traces cia nyanya not nyanya 100% koguo hariro na gatithio handu good aya riu ni tucoke hita ringi turore ni twarora genetics so ni kuri andu mangitukia ko ni tumwiri tu petit tunini taru tuire tuonaga tukuhe na ni kanini bado na gatiranora no kuria twacha ni kuria pio aya ni kuri hita ringi andu gukora ni mukuhe but ni mutungu and all that maita maige underweight no tugio nao ni hereditary maita maingĩ thio wakora andũ ta acio rĩngĩ nĩ ararĩa mũno no kilo ciake irĩ thĩ bado kana mwĩrĩ wake nĩ mũceke hanini kũrĩ andũ makoragwo na metabolism yao ũrĩa ũrathĩa irio no ũrĩa irahũthĩka ikoragwo ĩrĩ igũrũ hanini gũkĩra mũndũ wa kawaida wakora we arĩa kĩrĩa arĩa kana kĩrĩa kĩingĩra mwĩrĩ wake nĩ ũrahota gwĩtua energy na nĩ ũrakĩhũthĩra na ihenya wakora mũndũ ũcio ndarĩ na kĩndũ kĩratigwo kĩrĩ excess gĩa kũigwo mwĩrĩ-inĩ kĩrĩ itha maguta kana kĩ nyama wakora digestion yake ĩrĩ igũrũ hanini urauga ũhoro wa metabolism so metabolism ĩno ngũrie ndagĩtarĩ nĩ ũgũkora nĩ mwarĩa irio imwe na mũndũ ũmwe mwarĩa mathaa mamwe we mũgĩkinya mathaa mangĩ andũ makĩrĩa ndũraigua kwenda koguo ũrarĩa tu nĩgetha mũikarĩte na andũ ndũgakĩoneke ta ũtarakĩenda but mũndũ ũmwe irio cigũthĩka na ihenya na ũkore within ithaa rĩrĩ rĩmwe nĩ etĩtie irio maita mangĩ merĩ na tarĩngĩ nĩo mena tũmwĩrĩ tũtũ tũnini ya underweight whereas hena ta ithuĩ ona rita rĩmwe kũrĩa mũthenya ũraigua tienda kĩndũ kĩngĩ ũcio nĩ mũndũ mĩthĩire yake irio metabolism yake ĩrĩ igũrũ hanini ũgakora arĩa nĩ arahota gũthĩa na kũhũthĩra irio icio na ihenya na oho ũgathiĩ ũgakora bado kũrĩ irio ngĩrĩa itũme wĩigue ũkĩhũta kana ũkĩenda kũrĩa irio na njĩra ĩna ihenya kana na kĩndũ tũkuga interval nini na kwa mũhiano ngĩta rũcinĩ
unginywe cai ukore wikire tuciko tuna korwo ni karuru cukari wega uria ringi na tumandathi twina cukari waria irio icio kire ciikaga wambere ukuigua kunogerera tondu mwiri uthakame kwamba yeherio hari ciiga ici ingi yambe ire thakame concentrate haha uguo ndaini digestive organs niguo tuhote guthia irio icio na cianjie guthia ugakora availability ya glucose kana ciathia ugigatuka glucose igathie na ihenya oguo ingira thakame-ini na ihenya no uguo ri coka ikuruke na ihenya na nikio ungikorwo wikiafu tendete ringi waria kandathi rucini gacai karuru cukari na ringi tukeki ugakora igikirania thaa 4 ri ni kuhuta uhutite no hutite ta mundu utari uraria no ungicoka uthi urore muthenya ungirigirire warite gatuma na ringi cai ndufio tari na gacukari kana wari na gacukari kanini ukoraga ni gukinya ginya kindu ta thaa 7 utari uraigua kuhuta tondu ndumeria kana carbohydrate iri urire ri ni rathio kahora koguo akorwo na cukari ucio kana energy ri ni raririswo mwiri kahora igakorwo ni sustained ni kaundu karathie ho for some time ugakora ni ukulast kahinda keho na nduraigua kwenda kuria kindu kingi na riri wanjie kuria indo ici tuga junk ta cukari ucio muingi masoda uthio wakora junk iyo gwitagia junk ingi ni hinya muno kaigua mundu aria katheri kana aria kamukimo kamwitie soda no wathi waria tu chipo turia twakurindwo maguta-ini na ringi kaguku gakurindwo maguta-ini tu sausage karinde maguta-ini ukirikia agwitagia gasoda kahehu wakora ko ni arume maria nyama iria ina maguta maingi chomeria makirikia irimetia kindu kingi ni hinya muno igwe mundu aria chipo imwitie mai imwitagia janki kindu kina cukari na wajia kumenyera kuria janki iyo mwiri riu ni kugwitia witagia yakora ri reward mechanism wakora riu nogerete handu hararugo janki iyo ni uraigwa ginya thuti tondu ria kiuria kiu ni ndete junk na kurumaruma kila saa no kuria riu ngarigo bathe irony ya muturire koragwo iririku tondu kana Dennis no roikarania na andu itaringi ikora ni kanono ta wambo uyu wi haha no ngiura kora ni ka inuka petite but mirire ni tofauti aya anda witu mara complain ginya magetie tumekire show urakora mundu ciararia ona darahuna like niki apart from metabolism ni nyora ta hari kindu kingi is it insulin they no amwire probably kire ndirageria ukinyira ni nini iyo ni kiria iyo turuga metabolism yake iri iguru na oho ni kidetermine na kirio rite within 1 hour ni akihutire mandathi matano ili tondu nona riu aria mandathi maria ni ngano na mena cukari koguo aria akagea na energy spike cukari wake ukambata iguru na ihenya oguo ambata iguru na ihenya no uguo ricoka uikuruke thi na ihenya alafu bado ginya ukirora mirire itu wakora ta guku gwitu gikuyu-ini ni turenda tu shortcut tungi twiho ugakora ko ginya ni irio tutirenda kuria irio cia kiemerera andu wa kuria kirie ko riu ugakora ringi akora ringi no ahe option ya koronita indo ta kaguku ugakora tutirenda guthie haria tuthi uria kare ga kienyeji tondu kare ru ningi ga kienyeji turuga ni karoya mathaa maingi kuruga kare ni karitharukio mathaa meri matatu mana no gaka kangi no hare ni gukiruga ni ndagika 5 gakoro kahia wakora ko ngia ni mirugire nturenda ginya irio ici iretwo instant wakora riu urenda ukanya to irio twe watukani na mai mahiu mai matharuku wakoroga ndagika 2 gakoro ati icio riu ni cia twika irio ni wenda icio ni cio riu turenda kuria wakora riu handwa mundu ringi guthii kunywa gathubu ka mahindi turenda kunywa gathonda ako ni arume handwa mundu akunde karia marenda guthii mwena ungi gukunda kanyamu kangi aya na metabolism ino ni no tuhote kumenyura dawe hote ku balance yando irathia na ihenya ri makihote ikige energy na waya iragithia kahora ri ukimahe dawa ikiatia acio a metabolism tunge igima encourage marore kiria mundu araria ni amkuririo ukuria ithio na ihenya ici tweta simple carbohydrates indo ta micavaci mandathi keki cieku ona ngima angigeria aria gakima kare ka guthia tigana gaka kangi kanduka ni gatikaga time ni kwaya kahinda kanene gagathio kahora ugu karathio kahora goka karirisite energy yake kahora akoni indo icio ringi akoni cai
agerie kunywa gatubia kana anyihie gacukari kana kona indo ici aranywa rĩngĩ cina cukari mũingĩ ta soda kana energy drinks icio beherere agerie anywa kona ka juice ga kawaida kana anywe tũmaĩ kana kĩndũ ta karia kana kĩndũ ta gathubu. Haya tugucoka thiini wa gicunjĩ gĩake gĩa gatatũ na nĩgetha tũte gũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa underweight tugathi haraya mwĩroreri. Maundu mero na kuoguku kwa Waraka Homes maundu megani no gukunuka makunoka oguo niguo kuri thutha wa kumwenderia Joska phase 1 phase 2 o ginya phase 9 riu Waraka Homes ni tumureheire Joska phase 10 wena 395,000 only no wigwatire broti haha ndugamite kilomita 2 tu kuma Joska Kangundo Road mairi me mugunda-ini nacio title nĩcio ici o rĩu tuhũrĩre thimũ 0795 999 444 maũndũ megani no gũkunũka makunũka kuma rũgongo rwa bũrũri gatagatĩ ona gĩcũa-inĩ ino nĩ thigio mukufirie wa ng'aragu ni wajetie kuigweka ugitwikania werũ-inĩ na ihinga-inĩ cia minyamariko ya wagi wa irio na mai ruona hĩndĩ twero mbura nĩ iranyiha rĩ nĩkũ maka tũramaka mbura ĩraga tũraga gĩa kũrĩa rĩu gũkũ ng'aragu nĩ nyingĩ ũkunderu wa mbura ya kĩmera nĩ ũĩngĩcĩte arĩmi mbembe ihana itũngũrũ mboco itinekĩra nayo mĩmera ĩngĩ nĩ yanjĩtie kũhoha kũngiura tũtingĩteithĩka tondũ obvious nĩ nyũmũ no itemeirwo ng'ombe cikarie kuma imera 5 tutie kĩndũ tũgethete ataramu makauga kũrĩ na ũgwati mũnene na bũrũri waya gũcaya mawĩra makoragwo hĩndĩ ya kĩmera rĩrĩa kũrarĩmwo itanĩra na Wambui wa Macharia mũthenya wa gatano tareki 30 mweri ũyũ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya mĩrũri ya ng'aragu Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwainĩ iko kikundi haramu hapa Nairobi ya polisi 12 wanaitwa Nairobi Sierra ndio walitumwa na William Ruto na tumemwambia IG tarehe 16 tunarudi kama hao polisi hawajashikwa tutaagiza maandamano mung'ethanĩro kũruta mũkana wa mũrũrũngano kũngĩtuĩka arĩa matharĩkĩire Gachagua matigo ngono President kuga ndateanĩirie kĩĩranĩro gĩa kũrĩha arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ hahũ ya marũrũ ma ng'aragu bũrũri-inĩ Everyone considered him the coward of the county. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ thuthĩra ngoro tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music o hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy koguo ũngĩenda kũmenya makĩria ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kamomo gakwa. Niki wahora na thimo ya pura. Dayari, togora brutisha fahari homeschool ya Juja family. Ino athira kuya taito, tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari, ndanini riona wiki ciganona. Fikaro dekorete gukora Fahari Homes mena brote Juja farm offer ya 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakanyo
gicunjĩ gĩa gatatũ underweight kana andũ hihi tarĩngĩ mena ũritũ mũnyihu gũkĩra gĩthimi acio nĩo tũrarora nĩ request actually yes nĩ request ya tabarĩra yao tondũ mũndũ ararigwo atĩrĩrĩ ngĩgĩire twana twĩrĩ kiro no iria nĩ nyongithirie nĩguo ndĩrarĩa kwanja especially ũmenye atumia tuohanda mũtura nĩtuongagĩra around 12 kgs or more no nginya mũtumia kuohanda kiro nĩ iriongerereka na mũndũ ndakagĩe na ũgwati na by the way ona kau nĩ kaũndũ tũkenagĩrĩra mũno mũtumia wothe ohanda aheo kabuku karĩa tũheanaga ga kiriniki o athiĩ kiriniki nĩ arĩkoraga agĩthimwo kiro na yathimwo akahe handũ harĩihũrio graph na ka graph kau twendaga gathi kambatĩte mũndũ ũrĩa agathiĩ ongereire kiro nĩ amu kiro ĩngĩanjia gũthiĩ na thĩ nĩ tũkwanjia kũmaka tondũ ĩhe maũndũ merĩ either mũtumia ũcio wohete nda ndararĩ ũrĩa kwagĩrĩire kana mwana ũrĩa wĩ nda ndarakũra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ona mwana no arakũra akora ena wiki cigana ona ena gramu cigana ona o ũrĩa arathiĩ agĩkũraga na ũguo kiro nake irathiĩ kĩongagĩrĩra koguo gĩkora kiro nĩ irathiĩ thĩ either mũtumia ndararĩ ũrĩa kwagĩrĩire kana mwana ũyũ wĩ nda ndarakũra na njĩra ĩrĩa kwagĩrĩire ena gathĩna na rĩu ũcio nĩ mũndũ tũngĩenda gwĩka ũthuthuria ũngĩ wa kwenda kũmenya either nĩ mũtumia wĩna thĩna kana nĩ mwana ũyũ wĩ nda wĩna thĩna koguo andũ atumia matikamake ĩni okay haya andũ aya underweight hihi nĩ getha tũhote gũkorwo tũkĩmarora tarũ nĩ nyonaga he kana Joy ka one of my cousins gatiendete kũrĩa so atinda akĩnjũria nĩ kũgagĩthecwo vitamin kahote kũrĩa solution cio nĩ irĩkũ and even before we go underweight no icũngĩrĩrie kĩ nĩ thyroid kũringana na ũrĩa ĩraruta wĩra tũrore hau thyroid nĩ ngaĩ ĩkoragwo haha ũguo mũmero-inĩ ĩyo tũteithagia na metabolism nĩkĩo ũthiĩ ũgakora mwĩrĩ waku nĩ ũrahota kũregulate wakora tarĩngĩ rĩrĩa kwĩna heho nĩ ũrahota kũmenya kwĩna heho angĩkorwo kwĩna ũrugarĩ ũkanjia gũthithina ũkamenya kwĩna ũrugarĩ wanjia gũthithina nĩ mwĩrĩ rĩ ũkĩendia wĩ cool rĩrĩa mũndũ ena thĩna wa thyroid nĩ aremagwo nĩ metabolism ĩyo wakora kũrĩ andũ rĩu maraigua ũrugarĩ mũno na kũrĩ angĩ maraigua heho na bado no yũke bado ĩtũhe weight thĩna wa weight nĩamu kũrĩ andũ appetite yao ĩthiaga igũrũ na kũrĩ angĩ ĩthiaga thĩ na kũrĩ angĩ bado wakora metabolism yao nĩ arĩ irio no nĩ irathĩĩka na njĩra ya ihenya mũno kana ona ciathĩĩka cingĩra mwĩrĩ-inĩ tondũ ĩrĩa ngaĩ kĩrĩa kĩrutagwo nĩ thyroid rĩ he hormone ithatũ irutagwo he ĩmwe twĩtaga TSH thyroid stimulating hormone na he T3 na T4 icio nĩcio iteithagia hormone iria ingĩ mwĩrĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire wakora ko nĩ ta harĩa ha kũruta insulin nĩ irateithia wakora rĩu mũndũ ũcio wĩna thyroid wakora nginya hormones ciake nĩ irathiĩ ũru wakora ko nĩ ta rĩngĩ atumia kana airĩtu wakora period ciake nĩ irora kũrĩ angĩ irĩũka kahinda karaihu na bado no ũkerehe nginya thĩna wa infertility no harĩa ngĩrehe thĩna harĩa nĩ mwĩrĩire wakora either mũndũ nĩ ararĩa mũno kana ũngĩona ndarĩ na appetite wakora either ũrĩa nĩ ongerera kiro nĩ atuĩka overweight na kũrĩ ũngĩ ũrĩa ũkacikũrũke biũ atuĩke underweight na gũtuĩka underweight na overweight ona merĩ mena ũgwati toguo ũrĩa ũgũthiĩ underweight rĩ appetite yake yathiĩ thĩ rĩ wakora nĩ akũremwo nĩ kũrĩa irio na akaremwo nĩ kũrĩa irio na njĩra ĩrĩa kwagĩrĩire kana ũgakora ona ndarĩ na appetite ũgakora nĩ arĩgĩa mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa twĩtaga deficiency ya kwaga kĩndũ wakora rĩngĩ ũcio nĩ mũndũ ũrĩaga rĩngĩ kĩndũ ta iron rĩrĩa tuonaga nyeni-inĩ ũgakora thakame yake nĩ yathiĩ thĩ ũgakora ko rĩngĩ ndararĩa matunda vitamin C ndarĩ ũgakora nĩ arĩgĩa kĩndũ ta scurvy mũrimũ ũrĩa ũgĩaga gũkũ ũguo kĩni-inĩ kĩa magego ũgakora rĩu akakwĩra athiĩ gwĩkinya magego nĩ araura magego make nĩ marauma thakame ũgacoka ũgakora ko rĩngĩ nĩ mahĩndĩ to rĩngĩ ndararĩa wega ndararĩa indo ciĩna calcium ũgakora nĩ arĩgĩa thĩna wa joint marũngo make makarehe thĩna kana kwaga kũrĩa calcium ĩyo rĩ mahĩndĩ make matuĩke weak age kĩndũ gĩtagwo osteoporosis wakona nĩ mũndũ angĩringwo hanini kana agũthwo nĩ kĩndũ kana ona agwe hanini nĩ akũgĩa fracture ĩni to ndararĩa irio iria ciĩna nutrients haya solution cia andũ aya underweight nĩ tũmethere kuma mwana kaũndĩraigua njĩra atĩ kuma karĩ kadire ya antenatal care kana hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ohete nda agĩũka kiriniki mũtiendaga handũ mũra record kũgũa gwa kiro kana harĩ mũtumia pregnant does it mean the same way noguo mũtendaga nginya mũndũ mũnene akorwo atĩ
mutirenda gwithia kiro akorwo ni tari Sir Jones ungimuria the number one drive kuri kuhitukia mundu ati ni eguthinjwo ni gukorwo na kiro iria ciagirire. So aya me underweight tukumateithia atia na aya me overweight ni haha kinyaga ru mukona ni cikirire muno ni murenda tugwitha gwithie are underweight tukwenda kuma encourage mari na njira ĩrĩa yagĩrĩire na andũ aitũ tũtige kũmena irio na tutige go specialize na irio turege kire giothe kironeka na turi kindu nutritious kindu kiratuteithia nikio World Food Program irabiririe campaign ya food fit meaning ado matirenda kuria the right it's not like really an advertisement ndigiona kono gwo methe ino waro media services kogwo at least no maturihete but the campaign is aiming Dennis reda go support ko rigiriria ando kuria mboga kuria ciana cionirio nyanya hoho vegetables na njuru so marageria gucokia ndo into the organic food ando marie na njira yo yagirire food fit ya akoni tatumia mohete nda kana mara breastfeed no tukama encourage marie healthy to kuria tondu kiria mutumia ucio araria no kio mwana aricoka acamani na kio iria na rire nginya mwana ucio twanjia kuwini andu aitu tutige kuhe mwana waru marigo na kiria kingi no wakora no starch tu wahe mwana irigo ni starch irenge ni starch na waru no starch tugacoka tugathukia biu wakora ni gutharukia turatharukia na hatire nginya cumbi ona rire turithie gukima irio ici ri turi huthira mai wakora mwana ucio no starch theri twamuhe na itanariganirwo mutumia urongithie kana ura breastfeed iria riri arongithia mwana ni ririuma na kindu gitagwo calcium koguo we angia gucokereria calcium ino yake imwiriri ni ariuka anjie kugia calcium deficiency na nikio thio wakora atumia ingesi marongithia gia korwo ndararia wega kana irio cina calcium ni manjigie kuga ni maraturwo ni marungo kaje kuga maru ni maranjirie kuimba ndaigua maguru magitura ciande ukaigua mathina ma marungo na oho calcium yake yathie thi mwana onake uyu arionga iria ritai na calcium ya kuigana oko akora mwana nake negia rickets rire mwana ajia kuwinu magerie mawini mwana na kindu nutritious akoneka twaru tu rire turakimo tukimona kindu takaria gatuhe calcium akoro ringi ni karigo kau no gakimona gathufu ka nyama kana gathufu ka mahindi gathufu ka nyama ni karihe mwana ucio amino acids akoro ni thufu wa mahindi ni uri muhega calcium na riri marahe mwana matunda ngama advice mundu agathondeka portion igiri kana ukamboga cama itunda riri mbere uhete mwana gitumi ni gukorwo no kwe matunda ungithio ukore ni igagatu wahe mwana ure ndari hota gukwira itunda riri ritiri na cama ni rirandurira kanwa ni kurega rirega na nji kurira koguo mutumia ucio riuga mwana wakwa ni aregire matunda no ti kurega aregire matunda ni kumuhe wa muheire itunda igagatu no we ona endu amenyaga tondu ari camire ini na ko ni matunda andu makaria variety oti wakoro muthi mundu ari icungwa ucio ari inanathi ucio ari ndimu ucio ari thandara matunda macio me kirathi kimwe kiria twitaga citrus fruits wakora ni vitamin C ku wakora we araria vitamin C peke no iki tukuga kiririgo ini potassium ri ndari hindi agacamania nakio kana giki kingi kionekaga kiako ni kindu ta avocado ni njira na ngothi ni kindu gitagwo essential oils kire kionekaga hau angiko ndariaga ri ndagakorwo nayo ini okay haya ni hari maundu tungika nigetha tu motivate tiga irio ni ete tugi motivate underweight mokekiria kiro hatari kumatwaririria hari mirire miuru itu tugakiuga tu mahe maguta matheri kana junk theri but what motivation taru hitare gituikarite na mundu he motivation ingi muhe muthuri mutumia mwana he dawa witungiuka tugure vitamins driven kana odo tu twajirie na hau hori tu na either ukoro ya David kana guikurukia kirore hatire shortcut mirire miega noyo engituteithia ni amuona ungiuka nguhe supplement ndi supplement ya de kuhe gwire ina kila kitu egwire no ate gukuhe kumia giki ginya giki riwe no wa media kae no wahuthira ndo gufatara kuria asa kuria no uriria no hari ari marare mo ne kuria ringi ni undu wa murimu kana kiria kingi no tumahe solution kana ko ringi ni mundu uraria na irika kuhuthika uria kwagirire
tare mena mĩrimũ ya rĩngĩ ta Crohn's disease kana arĩa mena mũrimũ ta wa kũharwo acio nĩ kwĩ ndawa tũgũthondeka mũrimũ ũcio nĩguo mũndũ ona kĩrĩa ahota kũrĩa rĩ akahota kũritain gĩgaikara nda. Akorwo nĩ arĩa tũkugaga arĩa mena bulimia mũrimũ ũrĩa ũgakora nĩ warĩa no thutha wa kahinda kaigana ũna nĩ ũkaigua ta ũraigua guilty ukona ndarĩ irio ici nĩ nguongerera kilo mũno rĩu mũndũ agathiĩ kũ-induce gũtahĩka akenda we mwene gũtahĩka. Ũcio nĩ mũndũ ũgũbataraga therapy kidogo athiĩ arie na mũtarani aheo support yake nĩguo ahote kũrĩa wega na acenjie mũtugo ũcio. Nĩ kũrĩ complications cia yes I understand nĩ kũgwetete diarrhea dehydration na maũndũ macio ku lose electrolytes but other complications tarĩu ngĩkũria ũguo ndĩracaria ũhoro wa mahĩndĩ nĩ magire calcium koguo tũtirĩ na hinya mood swings but tondũ ũkoraga tũmũndũ tũtũ tũtarĩ tũnoru ka mood swings no gakũra karĩrĩgie marakara mĩeri ĩno you know so nĩkĩ self esteem also nĩ tũkũhutia ĩyo nĩ gatrend keho keyumĩrĩtie especially age ĩno tũrĩ ya mitandao wakora harĩa online rĩ andũ nĩ mareka kaũndũ keho karetwo body shaming wakora ningĩ wagĩa kilo nyingĩ mũno no ũriugĩrĩrio kilo ciaku ciathiĩ thĩ mũno no ũriugĩrĩrio tukageria ku encourage andũ matigathikĩrĩrie mũno marĩa andũ maraiga na mũndũ ũngĩkorwo ena thĩna athiĩ thibitarĩ kana seek help na ona ũgĩcikaga help we mũki wa mbere nĩ kũrora ũrĩa ũrarĩa na ũrĩa ũraikara ukorwo kĩrĩa na njĩra njega na ũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akorwo nĩ risk ta ĩyo ũrauga ĩyo ya kwaga rĩngĩ calcium kana nginya mood swings ta ũngĩthiĩ ũkore rĩngĩ mũndũ ũtararĩa wega nginya hormones yake rĩ wakora rĩngĩ akorwo nĩ ta atumia nĩ mararemwo nĩ kuoha nda tondũ na kahinda karĩa kao ka mweri-inĩ karoka irregularly andũ ũngĩhota gũpredict uge mũtumia kahinda gagoka rĩrĩ ona arũme bado mĩrĩre ĩno itũ ĩno kana mĩrĩre ĩno mĩũru wakwa rĩngĩ mũndũ nĩ aragucia thigara nĩ anyuire njohi nyingĩ itarĩ na kĩharĩro ũgakora nginya diet yake nĩ mũndũ ũrenda kũrĩa tũjunk nĩ mũndũ wa tũchipo tũcebecebe ũgakora nake nĩ arĩgĩa infertility ũgakora nĩ araremwo nĩ kuohithia nda na infertility ĩrĩa ĩroka thikũ ici ũroka ũgakora nĩ ĩrĩa tũreta secondary infertility ũgakora yes andũ mena mwana wa mbere kana wa kerĩ no rĩrĩ mathiĩ gwetha ũyũ ũngĩ wa kerĩ kana wa gatatũ rĩ hagakorwo hena nditi. By the way infertility nĩ nyonete kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe andũ underweight maradeal na kĩo true ona arĩa bado mena overweight arĩa obesity onao no ĩrĩũka makore ũkũka balance tutikahiũhe mũno na tutikahore mũno nĩkĩo twanjire na kuga harĩa ha BMI ndĩgakorwo ĩrĩ thĩ wa 18 wathiĩ 18 kũrĩa nĩ underweight woka mwena ũyũ ũngĩ ningĩ 30 ĩyo nayo nĩ overweight na oho harĩa ha 30 kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ wĩke BMI ũkore rĩu ona nĩ ĩrathoma 35 kana ona 40 ĩyo nĩ ĩrĩa twĩtaga pathological obesity kana nĩ obesity ĩgũgwĩkĩra ũgwati-inĩ mũnene wa kũgĩa mĩrimũ ĩngĩ ta mĩrimũ ya ngoro na mĩrimũ ĩyo ya diabetes wakora rĩu ũcio nĩ mũndũ rĩu twenda kũ-insist kana nĩ mũndũ twenda kũhinyĩrĩria wega arore kiro na maita maingĩ ona ũcio ũkĩrora kiro rĩ andũ ũkoragwo na ndarabatara gũcenjia mũno acenjia mĩrĩre rĩ mĩrĩre itũ nĩyo ĩratũrĩa na ũrĩa kũrĩ what we eat na harĩ ha mĩrĩre ngenda kwĩra andũ ĩtĩkaga 21 days to form a habit ũkĩgeria kũrĩra kĩu ũrorĩra korwo nĩ ta cukari ũcio kana ngano ũrorĩra rĩ thikũ cia mbere 2-3 ũguo kiumia kĩa mbere nĩ ũkũigua hena ruo na nĩ ũkũigua thuti no ũrĩa ũrathiĩ ũmenyerete mwĩrĩ nĩ ũkaga ũgatuĩka conditioned ona wakora rĩu indo iria cia cukari indo icio cebecebe rĩ ndũrĩ na thuti nacio na ndũraciĩrirĩria ĩni tũhe mũtaro wa mũico no tũririkane kũrĩa tũngĩgũkora kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ nĩ marore kĩrĩa mararĩa tũtige kwenda shortcuts na tũtige kwenda cebecebe na tũtige gũ specialize na irio tuge niĩ ndĩaga kĩna kana niĩ ndirĩaga kĩna andũ marĩa kĩrĩa gĩothe kĩroneka angĩkorwo ndũrĩ na allergy na kĩndũ kĩu gĩtigũthũkagĩra reke tũrĩe nĩ amu o irio kĩrĩa warĩa kũrĩ kĩrĩa gĩkũheaga mwĩrĩ tũgaka a balance na nĩ tũkũhota kũrĩra mĩrimũ ĩrĩa twĩnayo thaa ici ya lifestyle ĩrĩa ĩroka itha nĩ kwaga kũrĩa kĩndũ kana ĩno ĩroka nĩ ndũga kũrĩa kĩndũ mũno
sasa na ngenda kwira andu ngoragwo haria Kiambu Medical Center twi haria handu hetagwo Kiambu Stores turiganite na thibitari ya Kiambu Level 5 Hospital. Asante. Na niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi ngoragwo gũkũ kwa Royal Media Services station Inoro TV na tabarĩra ĩno ngũrĩhagĩra ngenete na twĩrutĩire biũ twĩ hamwe na timu ĩrĩa ĩndithagĩrĩria wĩra timu ya ndagĩtarĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. God do you well. Ũndũ itagaga gũkũririkania ũririkane ũgima ũyũ mwega wa mwĩrĩ ma nĩ kĩrathimo we nduonaga no nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgaturwo nĩ handũ hĩndĩ ĩrĩa ũgabatarania gũkoragwo nĩ ũragũra ndawa either nĩ ũragũra ciaku kana ũragũrĩra mũndũ yani nginya nĩ ũragatoro nĩ tondũ mũndũ wanyu nĩ mũrwaru kana ũgũkoniĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkamenya ũrĩa ngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga mũnene ũtangĩgũrĩka wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho na ũkahoyagĩra andũ arĩa maraũbatara. Bye bye. God to you well.